Good. Thank you muno mwiroreri wa Inooro TV. Haria hothe uri thini wa Nairobi, thini wa bururi wa Kenya ona nja ya Kenya. Tondu Inooro TV tukoragwo turi international, utiri handu tutari. Riria kinya ithaa ria kwaraniria ndereti cia kiuteti na maundu mangĩ matiganĩte. Na nĩngwĩraga kaingĩ mũroreri atĩ maũndũ maya nĩ ndimahotaga ndeika, nditheragia ndeika, njaragia mugeni nawe ngakuhe mweke wa gũikia maoni maku ũndũ ũmwe na ciũria iria ũngĩkorwo wĩ nacio kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS nĩyo 22488. Makĩria ma andũ 15,000 nĩo mahĩtũkĩtio nĩ IEBC kũhũranĩra iturwa mwanya mwanya hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩtigĩtie thikũ 59 tũthurane. Aingĩ ao nĩ andũ ethĩ. Na nikio rucine rwa muthi ndereti ito irarongoreria uteti wa andu ethi. Andu ethi ni mari agenda yao ikoragwo iriku. Andu ethi marenda atia na iturwa ici cia utongoria. Marenda gutongoria nigetha makorwo magikatia. Maikuhurana na mathina maitu na njira iriku. Umwe wa andu ethi aria njamanitie nao na ngona arina mayo na arina kioneki egwitwo Mwaniki wa Kwenya. Mwaniki wa Kwenya no wakuma itura ria Starehe riria riri guku mucii wa Nairobi na kiama kiria ari nakio ni imwe cia ciama iria andu mauga cia manini no ti kiama kinini uguo tondu ha uingi wa kurugamia andu kiama giki giake kiri namba 3. Kiama giki gitagwo Maendeleo Chap na nikia governor wa kuritura ria Machakos ogwetwo Alfred Mutua na ni kimwe gĩa ciama iria cinyitanĩire na Jubilee kana ni kimwe gĩa ciama iria irekira kampeni President Uhuru Kenyatta nigetha acoke ikereka ria keri. Githeka mundu gwitwo Mwaniki Kwenya na karibu sana kwa Inooro TV. Thegio muno. Niguo. Ni kujita kwa Inooro TV. Yes. Ni mutuko tukeria maundu ma kabũrũri na maundu maya matuigĩta mbegũ njĩthĩ. Niguo. Nikega tumatoroke. Ndeithia andu a Kenya othe haria mari. Ndimere karibuni to discuss two issues. Iria ko igĩtũteithia umuthi na rũciũ rwitũ. Niguo thegio muno. Tareke tobe tukumenye nigetha mundu ikura Starehe mundu Nairobi mundu rerora Inooro abe amenye Mwaniki Kwenya no nigetha ndakaye gukwitithania na Kwenya ũngĩ we kuria gwitu Kinangofu. Ni tawo John Mwaniki Kwenya. Yes. Mwanake muhonoku witigite Ngai. Na mwanake wina utongoria thini wake ndi muhuri biashara thini wa Nairobi Capital Center udoeta wa CBD na ndi mwanake unini oenda utongoria wa bururi uyu kana gwe tongoria gitigikia mubunge kuma 2013 na ndio thini wa utongoria ntondo wa kwenda mbeca kana kwenda kuheo mushara ndathie thini wa utongoria ntondo wa challenges cia gweto nacio thini wa muturire haria nyumite na haria nginyite na ngona ati ni ngirite na mbere ukira uguo kone ngwa no utongoria mwega as a person the self made na hinya wa Ngai ngakorwo nginyite hau nginyite tondu korwo ti hinya wa mwathani ni ndigire hau nginyite kaumite ha nimete kwa muno bwana kama the one of ciana ciragwo ciana cia ndigwa kuma at that age na ngakorwo the out of challenges in life no ganya tumete nginyokia hau nginyoketie na ngenda kuona ati ciana iria cithutha witu kana rũrĩrĩ rũrĩa twina ruo no rũteithĩke kũringana na utongoria mwega na andu a wendi mwega na iko makinyita andu anini guko hĩndĩ ĩrĩa kuga utongoria wa Mwaniki ũroiga atĩa utongoria mwega nĩ ũrĩkũ? Utongoria mwega ni utongoria uria wina wigĩrĩrĩku utongoria mwega ni utongoria uria utongoretio ni andu a wendi mwega na utari na ubinafsi kana kwiyenda na utongoria uria utongoretio ni mwathani tondu one thing I know character is very important hari utongoria character yaku values na principles ya wewe witikitie wewe nikiko ukoragwo witikitie kila witikitie ni very important tondu maita maingĩ tũraigua andũ makiuga nĩ tũrenda ũtongoria no wamuria purpose ya gũkorwo akĩenda gũtongoria nĩ kĩrĩ ũyũ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mũcara onire tatawe munene akĩenda gũthiĩ ũtongoria-inĩ no niĩ personally yakwa ni passion is a calling to serve the people. No uhoro cio wanjĩrĩirie kana uhoro wa kwenda ũtongoria waingĩria thĩinĩ waku rĩ? Uhoro wa ũtongoria waingĩria ndĩ mwana mũnini tondũ from primary I've been a reader secondary ngĩtuĩka prefect from form 1 form 4 ngĩtuĩka head boy wa thukuru na ndahotaga gũkorwo ngĩlani thukuru nginya niĩ magomete na thukuru yakwa ĩgĩthiĩ na mbere wega na ciana yakwa cikĩnjathĩkĩra no cio so thĩinĩ wakwa ngoretwo na leadership from at the age.
bio mwaka wa girigire na ikomleida tu ne kore na idurano na begera madhurio ne andu the tawe ne yuthi gwe nominations aigao ne maraikirio ja kurage kirwa andu angi obiga tegoro rege idurano cia 2013 uria twathurire andu ingi ethe tukimathura bunge tukimathura MCS tukimathura na governor no muingi uracokire kumaikia ja hede nominations obiga te yuthi ne utongoria wa uhana ate andu aya nyambe juge 2013 ndari kiharo nani na ndawo mtana kia mayatia ne thini wa gitigia starehe kia kia ubunge ya starehe na giwa nomination no tiko wadagwire ne gayuta wa tumire nyambe land maundu maingi muno na gidrake ndo andu starehe ne merutire muno guthura no gikorwo dia tenire hindi iyo then kwa andu mathurwo hindi iyo na makigia thini wa parliament atigia thini wa county government no ne maile go perform to the expectations ya wananchi wa Kenya tado wananchi wa Kenya ne mari na expectation ne muno heme yuthi na nideda kwira Kenyans so gukoro tu modo yuthi ne kyo athuro toko tu modo munine wo ado metike wothura ne haida gukoro na another addition mostly nideda kwira ado Kenya ne ukweda character is very important where principle shakune ireko we mugamo wakune ireko urenda gitikino todo wake Kenyans niturathie beyond korora niki gatuma mundu cyo tumuthure tadu mundu agikana kuga ate we ni mundu munini aikorwo we oka kuga na we mundu munini niki we nakio na unini waku ugituonia ate gitumete ukorwo ugethurwo niki ukoretwo ugika umete ko wakinya ko na ni kwathi no ngiyo tuone a good road map yori ukoretwo ugika niki ureka hindi yo na niki respect gwikira andu aku no tukuga tutu we mo youth na niki oni andu aingi muno youth mathire hao na msisimu kona na euphoria ya kuga ati ni the youth andu makimathura tondu wakwenda change no maikwa magire na a bad change to the wrong direction kogo niki ndera Kenyans to gukorwo tu mundu mo youth nitorenda gukorwo na youth andu anini na andu mena character na andu mena values weteketi ati hakinya ne uteti weteki wakunire kuke uteti ni gwikira andu atia ni giteketie na gwikira andu the right thing at the right time giteketie gukorwo your core values na principles yaku ne gukundira andu na gwitigira Ngai na gukorwo principles yaku na guidance yaku ne faith bit area wikira thini wa andu na thini wa Ngai tondu ni jekithigia zitiriri uriro ra serve andu ukorwo giserve Ngai koguo ungiago serve andu uria kwagiriire oni ofela nginya kwe Ngai na Ngai ndage ko another chance naguo tondu when wa fail uko wika maundu maya makoma magiko good riu mwaneki wa Kenya waigirire rikiama kia Madero chapter darekia 2013 nda promise wone na twashidana nake ati nego girio thini wa thirikari na gitekera kumu support ni ndo akwenda our president na kwenda thirikari ko gitugatira andu astari no girio thirikari ne girio thirikari ne sorry kia nomination how no hotwa ne yona no tongoria wa Jubilee tondu ni darekia nomination to ko hema wera tukiriganira so 2017 dajika ni diatiga kabeni cia kwa dakire na bena kabeni cia kwa na guteithia andu astarehe ni dikita maundu maingi muno ni gwato ge sponsor cia mufira cia slam wo koroshi ge Sweden go thaka mufira na luckily enough last season mare number 2 in the whole country in Brazil Brazil ya matogoretie mayoka number 2 Kenya koguo ne gwato ge kama maundu maingi muno na kuintana na andu maundu maingi muno ni wa starehe na ndathamire Jubilee tonde geta Jubilee na gareje sana ni kama ndo mage mothe no ne da huliro muthenya omwe ndina mucemanio wa MCAs ngikora handu hoteli ni ngihorwo na ngigeria gufata kesi yo ngena uti mundu arashurika nayo okihorwo bara ya mwire ngigeria nginya gwa pati ngigwa uti mundu arashurika nanie ngimenya handu haha tutigatuika protected ni kiama hau ni hodaji kuigwa kiama yake kinene ngathire nginya ngena na nene akiama na dama thikiriria muno ri ngigwa githurano kia nomination gitie ko ni IBC gicoka ngimenya ati kwina andu maathi makihunjia na kuwa temena upper hand kundu wakinyire handu nginya MCAs maikoro ni mawo na besha so ngimenya riu handu haha hatihega na ngigatene
nyodo wa interest ya do starehe ni diko ama na kiama kile kiatuikata kio kiama kile kiadha na gadini wa starehe no ni goda kuona Kenyans kana makinye tado to kama chiwa tokatigano horo wa kiama tokagura modo in person na kile tumia jule interest ya do starehe na mathina ma do starehe matigiso ubone kiama tado kiama kia ikiakona na candidate wake omudo cio athia hatoka thini wa general election wiro cio ngene wa mundu ria wina tigitio kana uria watuika MP arutire andu wira koguo wira wa mubunge nduri thini wa kiama wi thini wa mundu in person ndio tumira thame kiama kia Jubilee thini kiama maendeleo chap tondu ndorire maendeleo ma thini wa kiama kiu na principles ya kiama kiu na weteki wa kiama kiu ndiona kiama kiu no gigituma hote kuhijia kirani ya ndire do starehe haya hena maundu meri tukwamba kwaririria no reke twanjie na wa mbere wi thini wa kiama kia maendeleo chap kira kironekana tari kinini muno ukirigithania na ciama iria ingĩ cirĩ thĩinĩ wa Nairobi ta mũndũ gwĩtwo NASA na mũndũ gwĩtwo Jubilee ona ateti amwe Nairobi nĩ marauga atĩrĩrĩ acio tiganai nao acio nĩ acio angĩ inyuĩ thurai kĩ andũ a Jubilee ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ arĩa marahũra ciama iria ironeka ta ciĩ nini thĩinĩ wa Nairobi ngwĩciria mũtũrĩre na matunda nĩ gũikagĩrio mĩtĩ nĩ ihe tondũ kote kĩama kĩnini rĩ tutiga uti mundu ngari horo witu riria ngũigua a candidate wa governor hwai akira andu aspirants a Jubilee ati ntuguthi kwaria na governor kana party leader wa maendeleo chap atige kasuba thini wa Nairobi that is a very bad allegation na a bad statement demetri hate speech todo izwe tutiazire maendeleo chap tunaenda na consideration yake ama kenge koguo oni ma focus na what they want to do for the people of Starehe ni maheado sera ye maenda wikira ado Starehe ni ado oge na dona yosi ni ado oge ni meguthura bichi na bivu ni meguhota go separate gano na thawani mamenya ino ni thawani ino ni gano nio mekumenya kana mekuria thawani kana mekuria gano koguo ado Nairobi marakiro mathure Jubilee kuma hare rugongo ginya ni ndira kwira ado Kenya ni ndira support Uhuru Muigai wa Kenyatta no guku thi thirikari maundu maraigwa kiakiuso ni andu anasa na maundu macio oigwa ati kwena hinche thini wa thirikari tondu tuguo ne tukosetwo ni andu amekoretwo thini wa thirikari matata go support Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo ni no njire Kenyans ti time ya ukoto gethura kiama ni time ya ukoto gethura a person as individual mundu na character yake na kietiketie na kiria riaga na kiria nyuaga kiuria kiu kingi kurigana uria waria ni mathina ma Starehe na mathina mari kuna kiugo Starehe na githori ni gukiuga kundu gutari thina ni kana ine Starehe ngociria ingia guthwo cenjire twariu tawgiona mundu ina capacity ya fulfill that word iko kiuga Starehe na ndu maikae Starehe ikeno ine andu maikae kwagirire Starehe kuna mathina maingi muno one we have auto tunashana nyingi muno cia street ine matura na thina maria makoma street ine matire kindo ya kwirunda na gutuma matire wa guikara number 2 tuna our small traders matura mahwa woneka jumia kayo miaka na miaka rudi kuna out of insecurity utire mai shirone ko yoshire hagio utire hado mundu angithamba bafu aruta wera na niko turuta wera mwingi muno niko kwena industries niko kwena mechanics niko kwena kuwa all the thing wa Kenya no mationa agi hado magithike ona hado magithi gwithamba number 3 kundu ku gutiko ona ni kwena out of congestion na ni kundu utare ufange wega ni disorganized ni kundu kwena out of congestion biashara ni uthia thini wa Nairobi gutikona mundu wako represent ado wake gutikona mundu wa kwaria ni tondu wa ado wake na gutikoragwo yani ni kundu utangihota kumenya horo waku kuiguye takataka ni kundu kunungaga mai me believe ni matiko na gikofio yani Starehe ni kuo kundu kuria ado maturaga kana mariva ada $1 muturire hao ni wa kuoya guthukuma na kuria matura mathiukaga uniko kundu kuria guthondeka gombe nyingi muno niguo mage guthura we mubunge wao kwenya ri ugikatea ndina maundu maingi muno ingimekira one ni de mundu young na mundu willing na mundu itigite ngai ugituria tutikarore uyithi niguo goire ukombine maundu macio meri mundu character na your potential kuga de young le I have enough potential na dena
information ya kuigana kana ndina horo wa kuigana wa starehe ni ndawa me 2013 atwa jidana one de marokire na marokire ndo akuona ka opportunity atena kamwa hena hena muthuri mukoroe ono togata utideka taone watigete ninyo wa bunge kogo matinoka na purpose matinoka na norito wagoteithia andu starehe marokire taone marenda mawira no matiyata kwira andu atiri twenda gwikira andu no kogo ni de mubunge wa starehe dina maundu maingi muno ingihota gwikira andu number 1 na ndu cio no atuma horo ni andu muno tondu o metegetia gutiri undu tocio ngihota gwika ni ndenda kumbira wira na believer with a plan to discuss na ndu tukona tondu ngeza kuruta wira weika ndenda kukarabo kujiria andu othe thiini wa utongoria wakwa wa starehe ndenda andu kai twarie tuna tuguteithania gutiri na space ndigaru thiini wa starehe na iria ciekwo ni occupy ni andu binafsi iria ciekwo ni ciendirio iria ciekwo ni ciangirambirwo ndenda twite andu a starehe tuikare na othe tuthondeke a good system kana good leadership ya andu a biashara aria mahuraga biashara matukaine andu a makoro street-ine andu a matatu andu a motorbike andu a turore andu othe tuikare na othe nginya mechanics tuge atiriri nitwenda guthondeka starehe number 1 ni ndenda kuhumbira wĩra na believer we na 40 acres kuma Chiromo nginya Gĩkomba hena 40 acres nejo imeshokinya rutio mwega muno wa guthondeka wa gwikuhanda miti kundu kuria kianda no nejo no tukona miti yo na tukona kundu andu mangirutira wira tondu Masai Market ikoragwo kuu na Birize urenda kuruhumbira atia mechanism akoragwo ndenda kuhumbira na stages kana na gaps makahumbira mai magere na thi twaida up na thi uko gwikwaramu na turikie rweru coke tuhumbira iguru tuhumbira iguru wega ri no tuthigie ka space kanini ka kubrithira rweru tugore akasinari njega muno along the Nairobi river mite yo ri nitukumihanda na plan tondu no ndenda tuthondeke barabara imwe on this bank na fafa on the other bank whereby no to methondeke ta allowed about why go iko kana fafa yo kuma Chiromo ukamigera igathie igatanira Gĩkomba haya wona rwaku ne kwore goko igoro gwikirwa atia ndenda wika maundu maingi number 1 ni ndenda guthondeka stores kana duka ngiri 4 along the river bank ndenda guthondeka store ngiri 2 no ndesho tuthondeke modern kiosk whereby to ukona store na igoro number 2 nitwa tuthondeke parking yothe ya Nairobi tumishokia kianda number 3 nitwa tuthondeke stages cia matatu kuruini number 4 nitwa tuthondeke modern garage ado aito a mechanics matora matoko yanagia dona na kuria Kirinyaga road kana Drogon nitwa tuthondeke modern market tukona na story buildings kwa tuweka parkings na tuthondeke nyamu itagwo parkings ciari ho na tuthondeke stores cigigo storage kore iguru wero ucio no wa mubunge kana ni wa county government ni wa county government no mubunge no ne overseer no akwa ki oversee kana kirehe projects cigo cigiteithiriria alliance na national government ado no project nene muno area ekoda ginya facilitators ni koda ginya do magirehe besha eko project igiko giteithia county government na eko ina income wa national government nuko na tado ngihoteka to national mutu ndo tangihoteka mabũrũri maya mangĩ nĩmeka maũndũ macio ndĩraria ũhoro wamo why not Kenya we are a productive country na tũrenda tũcenjie bũrũri witũ tuge tũkorwo atĩ tũrategemea services peke yake na kuimport indo gũka kwendia ndĩra tũthondeke starehe ĩkorwo a business hub whereby twĩna industries nyingĩ mũno thĩinĩ wa starehe industries icio no tũciutilize twanjie kũrehe indo icio kamũkũnji na CBD kwa kwĩna wa kwenderia twĩna kamũkũnji twĩna mũthurwa twina thoko ya tsunami twina thoko ya haria Mwarĩro thoko icio ciothe no tucithondeke wega nginya city market cithondekwo wega production yako industry area cioka gũkũ town center andũ a Uganda na Tanzania na kũrĩa kũngĩ East Africa yothe kana ona Africa ng'ima magoka gũkũ gwitũ kũgũra indo thaici ũguo rĩ twina mũgithi SGR Roma Mombasa ukarehe mũrigo ukarehe nginya gũkũ mũgithi ũcio no ũkorwo kinyia tũkĩoya indo citũ products citũ ũgatwara maĩ-inĩ cigathi kuma bũrũri maya mangĩ koguo twĩna maũndũ maingĩ mũndũ ũkorwo twĩka thĩinĩ wa starehe no ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ gũ facilitate enough opportunity for everybody number 2 nĩ gũthondeka a conducive atmosphere ati mundu wothe uka thĩinĩ wa starehe kana thĩinĩ wa CBD nĩ ahota gũthũkũma kĩndũ na kainũka nakĩo mũciĩ tareke tutanahomuka ngũria kĩria gĩkĩ mwaniki towe wika rwarũgama starehe nĩ kũrĩ na mũndũ ũretwo
Boniface Mwangi ni kuri na mundu retwo Jagua Kanyi ni kuri na mundu retwo Bogo na riu kwina Mwaniki muriana na inyothe mweyumi inyothe muri andu ethi undu ucio roiga atia Kenyans ni adoge andu acio ni adoge ni moe ni kigitumite o mundu akora yuka gucaria gifikiu Jala character ya na nyothe tiga weri nino ndaro gamete 2013 aya gini ageni muno tetini ni ageni muno na matizuru tyo ni andu astarehe ni goda andu astarehe mame miaka igana mabe mazururia character ciao marutaga mbeca ciao ko niki mundu ekaga mundu ucio no tumukinyire tondu mubunge no nginya ko ukihota kuigana na andu aku aya kiuria ni no tumakinyire andu acio no mahote kuoya mathina maito matutware thiini wa bunge no mahote guthii gutwaririria macio ni maundu maya ndenda andu acio makoma makiroa muno tondu if we make a mistake na leadership tugucafa miaka itano andu aya ni investors astarehe maikaraga ku those things kiuria moyo wa andu astarehe hanini kiuria ni rire inyothe muri andu ethi no Mwaniki na ngurani iriko na Boniface na Jagua na Bogo nigetha andu astarehe moge mekoda Mwaniki matikwenda andu acio ngi tari Bogo ni wa ODM mundu gwitwo Jagua ni wa Jubilee Boniface Mwangi ndiarikana ni wa Ukweli Party na inde wa maendeleo chap ona ritwa ria kiama githerire ni ganite andu astarehe ku decide no mekwenda tauni ndeuga maendeleo na to maendeleo peke yake ni maendeleo ma haraka kana maendeleo chap todo andu astarehe ndishereirwo to like compare na other cities cia Kenya to miaka karodo thutha todo au ko twina tongoria moru kana to au ko twina andu marutaga wira merika ni number 1 ni joy information ya astarehe gukira andu aya marokire ni ndo wa mushara ekenya be ndaririe wega aya marokire ndo wa mushara ni de biashara jite thiini wa Nairobi the investment thiini wa CBD na ni joy tusafite income wetu kwa onayo 2 years ago thaici andu mathie kundu wetagwo moro-ini mathie TRM niko mathiga biashara agi magana ni mawafici magathie Upper Hill na community acio agi magathie na goko gwetagwo Two Rivers niko mathiga biashara ciao ndĩrenda kũria andũ a biashara atĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi tukaga thĩinĩ wa starehe kũhũra biashara we are business people tu andũ matukanĩte mĩthemba yothe rĩrĩa twanjia gũthondeka mona kũu nja-rĩ nyũmba iria ciakirwo nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa CBD rĩ nĩkĩ marĩkaga nacio if mundu uguka mugeni tadu andu aya ni hakwa ni no demetri ageni ni ndĩrenda matuhe purpose kana good reason ni amwe hau joy mara magĩtigia president acia amwe twacindana nao arĩa angĩ nao joy matũraga mahũraga bunge ni haya number 3 amwao character yao na marĩa marutaga mena question mark tutiwe biashara ni kumahũraga hena biashara mahũraga na ciana citũ ya tũracia tondũ ndĩ mũciari andũ athĩ ka mena family ya hau ndika mena family matemangiwa no mahote kuya mbeca cia basari ndika mena kaundu mangiwa manako maugi ati ni ndi muciari na no ndehote kuwa mbeca na ciakwa ni ni ndiraira mwana wako na nikendauga fight like a bull na ndigwitiga gitigia starehe githi kwimekora ndigwitiga gitigia starehe guthi kura andu mena character jun ni ndigwitikira I will fight day and night tondu ndina biashara ndina investment thini wa Nairobi na ndigwitikira tuniane leadership kwi moko moru tondu twaneana andu mego safa it is our children to serve it enough but we want to save this country rogamira hau Mwaniki kwenya ngociria ne gocaria ciange tondu othe ndiona no marie rũthiomi rũ tũraria moke nigetha muge na ihinda rĩa gucokaniria andorore niki wareherwo tuhumukero hanini tugicokereria ni guthoma SMS cia ciuria ona maoni ndiona ni nyingi muno citumitwo kuma itoro-ini riri rĩa starehe rĩrĩa rĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi na thengio muno mwĩroreri witũ ona mũikari wa starehe ni tondu wa ndũmĩrĩri iria mũratũtũmĩra tugicokereria ni ngukorwo ngĩũria Mwaniki wa kwenya ciuria icio nie o kama kawaida ndarehero gathufu karia akena filifili rora wareherwo ki Mwaniki